Kumana na gutherema kwa murimu wa COVID-19, aingĩ a aria marakoragwo magietha uboco wa o muthenya thiini wa micii miingi ni matete mawira mao, guku angi makiagagio ta mai mari irutu-ini ni matuiku na muiyuro wa mai ni undu wa mbura nene. Murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Chege agitamburukia guoko gwatha kuri aria othe mahutitio ni mamwe ma maundu maya. Anwona hare hena sanitizer cia thirikari ni hetwo mathabuni na maria mangingagura na nginya mitu, twina mucere, twina mboco na twina mutu wa bebe, na koguo irio ici ciothe ni iria gukinyira ndora mahotekete muno. Wakiuga ni uru gukorwo na Akenya maraga nginya irio cia kuria na kuria andu manyitanirire o nginya riria murimu uyu ugathira. Ndira kuhoya muno professionals aitu a Murang'a, hoye nginya ahuri biashara, hoye nginya andu aria a wendi mwega, mundu ngihota gukorwo itura ria nyino hota guteithiriria no hota guteithia mundu ucio utehotete kahinda-ini gaka ni ga gwicirania we na thabuni muti umwe no he nuthu utinirio cio ngi. Mubunge wa Maragwa Miri Waithira akimunyita mbaru hari guteithiriria aikari. Ni ngwenda gucokia ngatho tondu ni andu aingi ona ithiite ta sub county no ni turathondekete timu na ni tuhotete ona ithiĩ kurogota irio na ithiĩ tukwambiriria kuheana, na koguo ni wakwa ni gucokeria ngatho especially thirikari ya Jubilee tutongoretio ni mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu irio imwe haha no turona ni iheanitwo kuma moko-ini ma thirikari. Amwe aria mamukirite uteithio uyu makiumwo ni ngoro riria magutariria menyamaro iria mahitukagira ya o muthenya. Riu nguga atia nitateithika na nindakena na thinitio ni mwiri muno thiku nyingi, ndaiga ni mwega na ni arathimwo ni Ngai tondu riri ona kwirutira no kiama kia Ngai. Ni ngatho tungicokia nene muno ni undu wa maitu ga kaunti uria twikite kana uria twika muthenya wa umuthi, twacokia ngatho tondu umuthi kana kiumia kigima ni tukuria mawira ni matugiite tugiitwo ni undu wa murimu uyu wa corona utugiite biu tondu andu aingi ni marerutagira wira no riu ndagika eno hatire wira marahota kwirutira. Ni giko giatha kihutitie ngoro cia andu aingi kuona riu aria matauma na mwihoko wa irio matikurarira. Irio ici igukorwo ikinyagio matura-ini matiganite thiini wa kaunti ya Murang'a, aria mena uhoti makihoyo kunyitirira aria mahutitio muno ni thina wa irio. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa